Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Johana 3:16. Amu tondũ wa ũrĩa Ngai endire andũ a gũkũ thĩ, nĩaheanire mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩtĩkĩtie ndakanore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo na gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, rekei tũtige kũigĩrĩrwo matũhũhũ, rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩguni. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũkuithio maũndũ matarĩ na kĩene, tondũ na wĩra ũyũ naguo no ũratũno no ũratũnogia. Rekei twĩtĩkie Ngai. Na nĩkĩo Bishop John Gĩthirĩ Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, mũthamaki wa thamaki. Maya magũrũ maitũ manarangĩrĩria andũ aingĩ, rũrĩmĩ rwitũ rwanahurunja andũ aingĩ, moko maitũ manaharagania andũ aingĩ, no nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ twahũndũka moko-inĩ maku. Thank you Lord, thank you Lord. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku Ngai. Nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti. Thank you Lord. Nĩ ũrĩ ũtorania mũnene we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Thank you Lord. Hamwe na Reverend Rachel Wakuria. Ndatĩĩa ũtugi waku Ngai, ndatĩĩa wagĩrĩru waku Ngai, ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai, ndakũnengera kĩgongona gĩkĩ, ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe, ndaminjaminjia thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa waririe kũhĩtũkĩra kanua ka Malaki, ũkĩmĩringithania na thabuni ũrĩa ũthambagia nguo. Jehova, nĩ ndagũtĩĩa kuma ngĩti-inĩ, ndaita thakame ya Jesu Kristo, ndoka kinyume na magongona marutĩirwo kĩgongona gĩkĩ, ndoka kinyume na ciugo ciarĩtwo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ, ndoka kinyume na maũndũ mathagathagĩtwo igũrũ rĩgiĩ kĩgongona gĩkĩ. Magongona mothe marutĩtwo merekeirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church, itũra rĩa Githurai 45 44, ndaunanga magongona mothe. Maragwĩtĩra kesha ya mahoya. Tũrekere nĩ tondũ wĩ mũthingu, nĩ twahera. Mũrĩithi mwega Jesu, kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ ku ũrĩo kwa Ngai, thiĩ na mbere na gũtũthaithanĩrĩra, thiĩ na mbere na gũtũhoera, nĩ tondũ nĩ tũherete, nĩ tũherete mehia ma waganu ũyũ, nĩ tũherete mehia ma waganu ũyũ wa gũita thakame bũrũri-inĩ, nĩ tũherete wĩhia wa ũragani, nĩ tũherete wĩhia wa ũmaraya, nĩ tũherete wĩhia wa mĩthemba yothe. Tuoiga nĩ twahera, we Ngai wa igũrũ, tũtikuna maathani maku 10 rĩngĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, Githurai 44, tũkĩhoera bũrũri na gwĩthaithanĩrĩra harĩ Mwathani o hamwe na kwĩgwatĩra irathimo. Haleluya. Ngwenda kũhoya na atumia na athuri arĩa makoretwo marĩ ihiko-inĩ na matirĩ ciana. Thank you Jesus. Moke haha mbere. Thank you Jesus. Nĩ mũthenya wa Friday, tarĩki 15 mweri ũyũ wa mũgwanja, kanitha-inĩ wa Theophilus Church, Githurai 44, stage near Sokoni, opposite Lister Supermarket. Nĩ twakũnyita ũgeni. Ĩno nĩ Theophilus TV. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea oirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩenyenya wothe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrengwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zerote agĩatũrwo na thoo. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe. Omĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwathani gwetha ndikahotwo Nĩngoma rũgendo-inĩ Nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokumio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu hingagia ciĩranĩro. Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Jesũ mwega na mũtugi mũiguana na mũhoreri ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra mũtharaba ũtuĩke ngathĩ nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro Ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩ mwega na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna ũtugi wa Ngai witũ. Ngakena nĩ kũmenya Jesũ nĩ andeithĩtie wega na ngakena nĩ kũmenya nĩ menyereirwo niĩ hamwe na nyũmba yakwa, tũgakena na tũgacanjamũka nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega na Ngai witũ akũgitĩre na akũmenyerere. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we nĩwe ũmenyagĩrĩrwo nĩ ũtugi ũcio, we nĩwe ũmenyagĩrĩrwo nĩ tha icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngoro yaku ĩna thayũ, ĩna hinya wa Ngai. Ngoro yaku ĩna gĩkeno, ĩna thayũ wa Ngai. Ngai akũrathime. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ marĩa twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ Ngai, na marĩa twĩhokeirwo ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo ũtungata ũyũ nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungate na tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Reke tũikare twetereire Ngai gũtekũmakania challenges iria andũ maragerera thĩinĩ wacio, gũtekũmakania ruo rũrĩa wĩna ruo ngoro, gũtekũmakania meciria marĩa wĩnamo mahotometio nĩ ndaimono. Menya Ngai arĩ na mũbango mwega igũrũ rĩaku tondũ wĩ muoyo. Menya Ngai arĩ na gĩkeno nĩ tondũ nĩ akenagio nĩwe, tondũ nĩ ũmũgocaga, nĩ ũmũinagĩra, nĩ ũmwambararagia na nĩ ũmũtĩithagia kũrĩ ndũrĩrĩ iria itamũĩ. Ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa kũguũrĩrio, na tũgũthiĩ na mbere na kũguũrĩrio 6 kwambĩrĩria 7 1387 nĩgetha tũthiĩ na mbere na maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Ngai, ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, ndakũgoca mũno nĩ tondũ wa ũhoti waku, ndakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Rĩngĩ na rĩngĩ ngoro citũ nĩ ciagaga thayũ na ikaga gĩkeno, rĩngĩ na rĩngĩ meciria maitũ nĩ magaga gũkindĩria, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũheaga thayũ twaingĩra ũtungata-inĩ waku, nĩ ũtũheaga gĩkeno twaingĩra mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ ona mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩ ũtwaranaga na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na ũgeka maũndũ ma kũgegania. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Twagũcokeria ngatho nĩ gũtindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, matũũra matiganĩte, ona mabũrũri matiganĩte. No twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũkorwo tũrĩ hamwe nawe ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũiga wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtorani ũrĩa tũtoranĩirie naguo mũthenya wa ũmũthĩ. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa wonekanĩte igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ. Caitani angĩũrio angĩtũthigitha ngoro na mecirio na mĩĩrĩ ĩno amĩikie irima. No nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũtharĩte na nĩkĩo watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke tũrute thayũ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke tũrute ũũgĩ ũrĩa wa ma, kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke tũrute kuohorwo, kĩgongona-inĩ gĩkĩ reke tũrute gĩkeno na kũiganĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Reke tũrute ũũgĩ ũrĩa wa ma kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ we nĩwe ũheanaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Twahoya ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũtaũku ona ũguũrio ũrĩa wa ma, nĩgetha tũrahe kiugo gĩaku na twanĩrĩre ngoga yaku, tuge nĩ ũroka kũgĩra kanitha ũrĩa wegũrĩire na thakame we mwene. Jesu kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũtũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtũhete. Reke Ngai kĩgongona kĩa mũgacĩre na ũkinyanĩre. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa rũciũ Gĩthũrai 44. Maũndũ mothe twamaiga moko-inĩ maku. Tũtoranĩrie mbara ciothe, tũtoranĩrie ũru wothe. Tũtoranĩrie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe hinya witũ. Ithuĩ tũtirĩ na njĩra ĩngĩ tũngĩgerera nĩ tondũ nĩ tũmenyete na tũgataũkwo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai ciothe cia mĩhianano ti Ngai. Hinya wa andũ arĩa mehokaga mbeca ciao na ithomo ciao mehokaga mĩhianano. No ithuĩ twĩhokaga ũũgĩ ũrĩa wa ma na kiugo gĩkĩ gĩaku, gĩkĩ gĩtacenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Tũĩ thayũ nĩ waku na hinya nĩ waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah nũhotagwo. Nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie nĩnemetwo mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kwĩhokera mothe Chama ya ita Tũhotagwo Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndehokera nĩngeretie nĩnemetwo nĩngeretie. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ nĩ atũhotithĩtie na agatũmenyerera maũndũ-inĩ mothe, na ngakena nĩ tondũ wa Ngai gũkwĩhokera we, gũkorwo wĩna hinya mwerũ na mũno mũno gũkorwo wĩ muoyo. Caitani no ende ũkorwo wĩ mũthike nĩgetha ndũkanenehie rĩtwa rĩa Ngai witũ, nĩgetha ndũkagocithie na ndũkambararithie rĩtwa rĩa Jehova Jire. Caitani angĩenda ũkorwo wĩ kaburi-inĩ, no Ngai witũ arona muoyo na arona ũtorania mũnene thĩinĩ witũ, nĩ tondũ ũru ũyũ wothe Caitani akoragwo naguo nĩ tondũ nĩ twatoranĩirio mũtharaba-inĩ. Ndũkamake nĩ kĩgeranio kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ ũkũhĩtũka. Hinya wa Ngai ũrĩ hamwe nawe, ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe nawe. Ruo rũrĩa wĩnaruo thĩinĩ wa ngoro na meciria, Ngai witũ arokũhoreria na arokũhotanĩra. Niĩ no ndinde na thayũ, no we ũkorwo ndũrĩ na thayũ na ũkorwo ndũrĩ na gĩkeno. Na rĩrĩa roho wa Ngai aracaya nĩ tondũ wa ngoro cianyu gũkorwo itũkũyanĩte, ona niĩ ngũkorwo ngĩcaya. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Iganwoi nĩ wega wa Ngai na mũiganwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndũkae kũrakario nĩ ũndũ ona ũmwe, ndũkae kũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ ona ũmwe. Nĩ njũĩ twatinda cikaro itiganĩte, nĩ kũrĩ mekumagarĩte moĩ nĩ marĩinũka na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, no mainũka ona gĩa kũrĩa gĩtheri matirĩ na gĩa kũnyua. Rũciũ no ũkanyua, ũkũnyua tũmaĩ no tũhawere na wĩtĩkie mekũhana o ta iria rĩu ũkwĩriragĩria. Ihinda rĩrĩa tũratũra tũratũrio nĩ Ngai witũ na tũgatũrio nĩ tha cia Kristo na tũgatũrio nĩ wega wa Ngai. Ũguo nĩ wega kũiganĩra nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, ona nĩ wega kũiganĩra nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ Arekete tũkorwo naguo. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njũĩ nĩ tũthomete thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 6, na ira nĩ tũrathomire Sekaria 6, na hĩndĩ ĩngĩ nĩ twathomire Sekaria 1, tũgĩthoma kwambĩrĩria 6, tũgĩikũrũka ũguo, na nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa maingĩ tũthomete na tũkanyita. Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ atũmĩte ndaũkwo nawe agatũma ũtaũkwo kũgerera roho-inĩ wake mũtheru igũrũ rĩa ibuku rĩrĩ rĩa Kũguũrĩrio 6. No tũgũthiĩ tũgĩthomaga na no tũgũthiĩ twĩtĩkĩtie Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani witũ arogocwo mũno na Ngai witũ aroneneha mũno. Nginya hau tũkinyĩte nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa ũhingũkĩte maitho, ũkahingũka meciria, na ũgataũkwo nĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kwamba kũingĩra, na nĩkĩo ndĩrakwĩrĩte no nginya tũgathiĩ na reference iria ciĩho nyinyi, na nĩ ngwĩciragia twambe tũingĩre hani Jeremia ĩmwe ya iria tũrathomire 15, na nĩ nyandĩke hau mũraini wa 3, Jeremia 15 verse 3, na tũgũthoma ũraini ũyũ tu tondũ ndĩ na ma nĩ ũraririkana Jeremia nĩ tũthomete, na Jeremia 15 nĩ tũthomete, ũguo nĩ njũĩ wĩna idea nĩkĩ twagĩra na hau. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 15 kamũraini ga 3. Niĩ na niĩ ngakĩmathĩrĩria mũthiro wa mĩthemba 4. Haha twaheagwo ũhoro wa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na Bibilia kiugo kĩa Ngai, wega wa Ngai na ũũgĩ ũrĩa Ngai atũhete nĩ itwaranaga hamwe na Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩkĩo ndagũcokia thĩinĩ wa Jeremia 15, tondũ ũrĩa Jeremia araria ndĩrakwĩrire nĩ Roho Mũtheru ũrahũthĩra Jeremia. Ũrĩa Johana wa Kũguũrĩrio araria nĩ Roho Mũtheru ũrahũthĩra Johana wa Kũguũrĩrio, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩmwe, Ngai nĩ ũmwe, ũtugi wake nĩ ũmwe, thayũ wake nĩ ũmwe, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ ngĩkĩmathĩrĩria mũthiro wa mĩthemba 4, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Amwe nĩ rũhiũ rwa njora rũkamakora rũragane, na angĩ matarũrangwo nĩ magui. Bwana asifiwe sana. Na angĩ maneanwo harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ, nao angĩ maneanwo harĩ nyamũ cia gĩthaka imarĩe imanine. Ndĩrenda twambe tũrũgamĩre oro hau. Tũgĩthoma ibuku rĩrĩa Jeremia nĩ ndakwĩra nĩ rĩgũtũcokia Kũguũrĩrio. Kũguũrĩrio nĩ ndakwĩra nĩ rĩgũtũcokia Jeremia. Na ũngĩthoma yothe ningĩ Kũguũrĩrio 3:10 ĩgũtũcokia haha thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia. Mwathani arogocwo. Waingĩra thĩinĩ wa Jeremia 11 harĩ o ũndũ ĩgũka ĩnyitane na Kũguũrĩrio. Waingĩra thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 16 harĩ ũndũ ĩgũka ĩnyitane na Jeremia. No ngĩkwĩra nĩ anabii ta Jeremia na Isaia na mũndũ ũgwĩtwo Sekaria na Ezekiel, mabuku macio ngĩkwĩra na Sefania, nĩ ndagweta Sefania, ngĩkwĩra nĩ marĩ ũritũ mũno, na Danieli, ibuku rĩa Danieli, ngĩkwĩra nĩ marĩ ũritũ mũingĩ mũno wa gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo mahinda maya maithirĩro, mathĩna marĩa megũkorwo kuo. Ũguo nĩ marĩtie na njĩra ĩ thĩiniĩ mũno, na njĩra ĩ ruo mũno, na njĩra ĩna ũũgĩ mũingĩ mũno, no ũkoraga mararia ũhoro wa ithirĩro. Jeremia akĩaria haha ũhoro wa ithirĩro, ũririkane aragia ũhoro wa anabii a mathara, aragia ũhoro wa andũ arĩa maremeire Ngai, aragia ũhoro wa andũ arĩa matehokete Ngai. No tuoka haha tũkaheo reference ya Jeremia 5 kamũraini ga 3 gakaringithanio na Kũguũrĩrio 6 kamũraini ka 7, tũngĩambĩrĩria hau ũguo Kũguũrĩrio 6 6 gũikũrũka ũguo 7 8, nĩ ũkũnyita na nĩ ũkũ understand. Ũgakora kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Roho Mũtheru wa Ngai ndĩmwĩre ariũ na arĩ ithe witũ, Ũrĩa watongoragia andũ a Ngai a tene nowe watongoragia arutwo a Jesu Kristo. Kiugo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo nĩ Jeremia, kĩrĩa kĩandĩkĩtwo nĩ Isaia, gĩkĩ kiugo kĩheanĩtwo nĩ Elijah na Elisha ona Musa rĩrĩa maaragia ciugo cia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, maaragia marĩ na hinya wa Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O ũrĩa makanagio kũinamĩrĩra mĩhianano, noguo ona ũmũthĩ tũtongoretio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai tũrakanio kũinamĩrĩra mĩhianano. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na aarĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũteithie na atwĩkĩre hinya, ariũ na aarĩ a ithe witũ, nĩgetha tũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo na tũgĩe na ũguũrio wa kuma kĩhumo nginya gatagatĩ nginya kĩrĩkĩro, tũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ atariĩ na ũrĩa Ngai witũ ahana. Ngai nĩ mũtheru, ariũ na aarĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ ndarĩ gĩko. Ngai aroiga haha nĩ agathĩrĩria andũ aya mũthiro. Bwana asifiwe sana. Na ũnyite rĩ, Jeremia ĩno nĩyo twathomete atĩrĩ, Jeremia 15, na twathomete mahinda ma rũcinĩ. Ningĩ Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, ona Musa na Samueli mangĩkorwo marũgamĩte haha, Musa na Samueli mangĩkorwo marũgamĩte haha, na andũ aya me thĩinĩ wa Old Testament, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona mangĩkorwo marũgamĩte haha mathaithe, ndingĩthaithĩka. No ririkane nĩ tũthomete Jeremia o ĩno 16 na nĩ tũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũthiĩte wega tũkaingĩra 16 na tũkaingĩra biũ we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngenaga nĩ Ngai tondũ ũngĩ understand ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ ndũngĩhĩngĩka nĩ ũndũ. Ũngĩ understand ũrĩa Roho wa Ngai arutaga wĩra ndũngĩhĩngĩka nĩ ũndũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũyũ ningĩ nĩ Ngai ũrehĩta akoiga mũndũ ũgwĩtwo Musa na Samueli ona mangĩkorwo marũgamĩte mbere yakwa rĩ, ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya. Maandĩko makoiga marutũrũrei mehere mbere yakwa, ndige kũmona mathenge o gũthenga. Na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ mangĩgakũũria ũũ, tũgũgĩthenga tũthiĩ nakũ? We nawe ũkĩmere atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, arĩa mathĩrĩirio gĩkuũ rĩ, nĩ magĩkue. Arĩa mathĩrĩirio gũthira rekei mathire, arĩa mathĩrĩirio gũtũũra rekei matũũre. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngwĩciria rĩu nĩ twa connect na nĩ twanyita kĩrĩa gĩtũmaga ndinde ngĩkwĩra Jeremia kũguũrĩrio mũndũ ũgwĩtwo Isaia, Zekaria na Ezekiel na Sefania na ibuku rĩa Danieli nĩ marĩtie maũndũ me thĩiniĩ mũno mũno, na harĩ mũnabii ũngĩ me thĩiniĩ mũno ũhoro wa gũka kwa Jesu Kristo, na makaria mũno ũhoro wa mũthiro ũrĩa ũngĩrekererio nĩ tondũ wa marakara ma Ngai, na makoragwo arĩ gĩkoragwo arĩ kiugo kĩa Ngai kĩna ũritũ mũnene mũno, kĩaragia na ruo rwa kũnina nĩ tondũ wa waganu, kĩaragia na ruo rwa kũnina nĩ tondũ wa kũinamĩrĩra mĩhianano. Kiugo gĩkĩ gĩkĩraga ngoro yakwa hinya na meciria makwa, ngamenya Ngai nĩ athũire ũhoi wa mĩhianano, ngamenya Ngai nĩ athũire indo iria andũ a thĩ mehokaga, ngamenya Ngai nĩ athũire, na haha ũnyite wega mũno, igongona rĩraringithanio na rĩa mũriũ rĩrĩa arutire mũthenya barigici, akĩneana mũriũ moko-inĩ ma ageri ngero, akĩneana mũriũ moko-inĩ ma oragani, akĩneana mũriũ moko-inĩ ma andũ matarĩ na tha, maranyarira wĩra wa Ngai kũnyarira, makĩmũraga igongona rĩgĩtĩkĩrĩka. Na igongona rĩrĩ rĩarutĩka, Jehova arĩ gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthingu na gĩa ũtheru agĩkena nĩ tondũ mũriũ nĩ ahota gũkũra kĩrĩndĩ, na akũrire kĩrĩndĩ gĩkĩ na thakame. Athecangirwo mwĩrĩ, mbaru ikiura thakame, no gũtirĩ ihĩndĩ ona rĩmwe rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ona ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩoinĩkire. Bwana asifiwe sana. No maĩ na thakame, kũnyarirwo, kũnyũrũrio, kũhũrwo, icio ciothe nĩekirwo. Ririkana niwe warĩ mwene mũgũnda, na mũgũnda ũkĩnengerwo arori, na arori aya tũheagwo ũhoro wao through ngerekano iria twaragĩrio ũhoro wacio nĩ Mathayo, nĩ Mariko, nĩ Luka na Johana. Bwana asifiwe sana. Cikoragwo ikĩaria ũhoro wa Jesu Kristo. Niwe warĩ mwene mũgũnda, no ene mũgũnda rĩrĩa mairigĩirwo makĩnengerwo mũgũnda, makĩona mũriũ agĩũka kũrora mũgũnda wa ithe, makiuga ũyũ nĩwe ũgatuĩka mũgai mũgũnda ũyũ, ũyũ nĩwe ũgatuĩka mũrori ũyũ, mũrori wa sorry wa mũgũnda ũyũ. Tũngĩka wega tũmũrage tũmũthengie, ona ithuĩ no tũtuĩke agai. Athĩnjĩri Ngai meciragia ũthamaki wa igũrũ nĩ ũkũgaywo ũke moko-inĩ mao. Asadukai na Asadukai na Humenayo na andĩki marũa meciragia ũthamaki nĩ ũkũgaywo ũke moko-inĩ mao. Mathengia mũriũ wa mwene mũgũnda, mathengia ũrĩa ũrĩ ũhoti na ũrĩa ũrĩ hinya. No nake agĩkorwo ndokĩte kũgaya mĩgũnda, okĩte kũgaya muoyo wa gũtũũra. Agĩkorwo ndokĩte kũhe ngano gĩtĩo ĩrĩa yaheagwo nĩ arori mũgũnda, okĩte kũmĩagithia kĩene, tondũ marĩa na manyua nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Marĩa na manyua nĩ mariganagĩrwo nĩ Ngai. Andũ mahũna nĩ mariganagĩrwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ aingĩ ona makĩ backslide nĩ kũgĩa na ciringi 2, nĩ kũgĩa na ciringi 3, nginya ciringi 5. Ũkona mũndũ ũcio nĩ acenjia nginya walking style, tondũ mũgũnda wake wa mũhuko nĩ wambĩrĩria kũiganĩra, mũgũnda wake wa mũhuko nĩ wambĩrĩria kwarama, mũndũ ũyũ akagarũrwo nĩ indo cia thĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngwenda gũthoma o kamũraini ga gatatũ Jeremia 15, tondũ aingĩ anyu nĩ njũĩ nĩ tũkoragwo nao thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ, na nĩ tũthomete mũno mũno ũhoro wa Jeremia. Na rĩu tuonyio haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Johana ũrĩa wa kũguũrĩrio, ũrĩa twĩtaga Johana mwendwa, nĩgetha tũthome na tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, na tũkĩnyitithanie, tondũ nĩ tũhetwo ũũgĩ wa kũigua ũrĩa Jeremia aroiga na tũgataũkwo, tũkaigua ũrĩa Isaia aroiga na tũgataũkwo, tũkaigua ũrĩa kũguũrĩrio ĩroiga ĩno yandĩkĩtwo nĩ Johana naguo tũgataũkwo. Na kũguũrĩrio andũ aingĩ mamĩtaga kũguũrĩrio ya Johana, no nĩguo tondũ nĩguo ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno andũ mamenyerire na nĩguo mahũthĩire. No nĩ ũguũrio, nĩ ndagũthomithirie na ngĩkwĩra nĩ ũguũrio waheanirwo nĩ Ngai akĩũnengera mũriũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Johana nĩ namba 4. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nake mũriũ akĩũnengera mũraika wake, nake mũraika wake akĩũkinyĩria Johana akĩmwĩra andĩka maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya na maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ makonwo ũyũ mũhuro wa riũa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ Ngai nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo, Ngai nĩ atũhete ũtaũku wa maũndũ, na Ngai atũhe ũgitĩri na atũtũrie wega-inĩ wake maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, niĩ na niĩ ngakĩmathĩrĩria mũthiro wa mĩthemba 4. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Mũthiro ũyũ wa mĩthemba 4 rĩ, nĩ ũrĩkũ? Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, tũtanakinya hau rĩ, nĩ tũrathomete Zekaria. Ndiũĩ kana nĩ wega, nĩ ũraririkana Zekaria ĩrĩa tũrathomete ĩmwe. Ĩratwĩrĩte atĩa Zekaria ĩmwe? Wambe ũtigane na Zekaria ĩrĩa tũrathomete mbere. Ira tũrathomire Zekaria cigana? Bwana asifiwe sana. Na ĩratwĩrire atĩa tondũ nĩ tũrathomire yothe? Nĩ njũĩ ĩ mũtwe-inĩ witũ, ĩ meciria-inĩ maitũ. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ gĩakuo nĩ Jeremia, gĩakuo nĩ Jeremia nĩkĩ? Jeremia akĩonio nĩkĩ? Jeremia arĩrio na mũgambo ũyũ nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ mũgambo wa Ngai. Nĩ tondũ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũraruta wĩra thĩinĩ wa ndungata-inĩ ici cia Ngai. Mwathani atũiguĩrĩre tha mũno. Niĩ na niĩ ngĩkĩmathĩrĩria mũthiro wa mĩthemba 4, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ndĩrenda ũthikĩrĩrie nĩ tondũ nĩ tũgũtwarana na no tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Zekaria harĩa tũthomete. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Atĩ niĩ na niĩ ngĩkĩmathĩrĩria mũthiro wa mĩthemba ĩna. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ta thikĩrĩria. Mũthiro wa mĩthemba ĩna wa mbere nĩ ũrĩkũ? Ũmwe nĩ rũhiũ rwa njora rũkamakora rũragane, na angĩ matarũrangwo nĩ magui. Bwana asifiwe sana. Na angĩ maneanwo harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ. Nĩ tũraiguire ũhoro wa nyamũ cia rĩera-inĩ kũrĩ andũ. Nao angĩ maneanwo harĩ nyamũ cia gĩthaka imarĩ imanine. Mũgambo ũyũ nĩ ũrona ta ũiguĩte handũ hangĩ. Nĩwe ndoria. Nĩ ũrona ta ũiguĩte mũgambo ũyũ handũ hangĩ. Tũtanacoka na harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩ, nĩ ũrona mũgambo ũyũ ta ũiguĩte handũ hangĩ, ta njĩra na ũnyandĩkĩre. Nĩgetha rĩrĩ tũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda, no nginya tũtaũkwo na tũmenye ndungata ĩno ya Ngai yahũthagĩrwo nĩ Ngai atĩa. Good. Daniel Mũciri nĩ oiga atĩrĩrĩ, nĩ tũiguĩte handũ hangĩ. Zekaria cigana? Zekaria 6:1. Nĩ twanyitanĩra. Ndiũĩ kana nĩ ndĩrateng'eria kana nĩ ndĩrathiĩ kahora, no gũtwĩragwo ihenya rĩa mũthuri nĩ kwengea. Ndiũĩ kana nĩ tũrathiĩ o kahora kana nĩ tũrateng'era. Ũguo mũgambo ũyũ nĩ ũiguĩte handũ hangĩ. Na angĩkorwo nĩ ũiguĩte handũ hangĩ rĩ, nĩ ũtaũkĩtwo. Gatagatĩ-inĩ ga Zekaria, gatagatĩ-inĩ ka Jeremia, gatagatĩ-inĩ ka Johana, kĩrĩa andũ aya marĩ nakĩo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. No mahinda nĩmo matiganĩte. Tondũ matukũ marathiĩ magĩthirĩrĩkaga, magĩthirĩrĩkaga, magĩthirĩrĩkaga. Na nĩho kuona nake Habakuku arũgamire. Akĩaria ũhoro wa mahinda matanathira. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ maragia ũhoro wa mahinda matanathira nĩ tondũ wa indo cia thĩ. No tũtimenyaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũtonga mũnene tũkoragwo tũigĩirwo wa meciria. Nĩ kũrĩ ũtonga mũnene tũkoragwo tũigĩirwo wa muoyo wa tene na tene. Na ũtonga ũyũ rĩ, haha ũnyite mũno twambe tũcoke hanini ũhoro-inĩ wa Habakuku rĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũtonga ũyũ rĩ, ũrakũbatara rĩu wĩna nyama njigũ mahinda matanathira. Ũrakũbatara rĩu ũngĩhota kumagara, umagarie kiugo kĩa Ngai ng'ongo na ng'ongo ihinda rĩtanathira. Nĩ twanenda gũtaũra kiugo kĩa Ngai ũrĩa tũrenda nĩgetha tũhote kwĩgwatĩra thĩ ĩno na ũtonga. No tũtiendaga kwĩgwatĩra thĩ ĩno na kũhunjia kiugo kĩa Ngai, tondũ ũtonga ũcio no tũrĩũtiga. Kĩndũ kĩrĩa gĩtegũthira ariũ na arĩ ithe witũ nĩ kiugo gĩkĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtegũthengwo ũtũũro-inĩ witũ nĩ kiugo gĩkĩ. Kĩndũ kĩrĩa gĩtegũthenga matukũ-inĩ maitũ mothe nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo mahinda matanathira korwo no tũheo ũũgĩ ũrĩa wa ma, no tũheo ũmenyo ũrĩa wa ma, na tũheo ũtaũku ũrĩa wa ma, no tũhote kwĩrathimĩrwo ũtonga-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. No tũhote kwĩrathimĩrwo ũũgĩ-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ngai ũyũ no ahote gũtwarana na ithuĩ mahinda matanathira. Andũ mendaga maheo nyũmba mahinda matanathira, atĩ matikanaheo makũra, tondũ makĩheo nyũmba mena mĩaka 90 rĩ, magethambaga na shower rĩ. Makĩheo betha na thahabu makaenjoy rĩ, magathiĩ mĩgithi rĩ. Nĩkĩo marũgamaga na ibuku rĩa Habakuku rĩrĩ mũgarũ wa ũhonokio wa Roho Mũtheru. No mũthenya wa ũmũthĩ reke tũtaũkwo, tũmenye ũhoro wa mahinda matanathira, nĩ rĩu twĩna hinya tũhote kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩguo ũngĩhota kũhiũka, ũrute wĩra kambuni ĩno na ĩno na ĩno na ĩno na ĩno, nĩgetha indo cioneke cia gwaka kĩgongona kĩa Ngai. No ĩna mĩaka 90 ũgwĩka atĩa? Na twaingĩra thĩinĩ o wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũkũnjĩra nĩha maandĩko macio meha. Nĩ gĩtwarĩirie ũhoro wa kũiga mũthithũ witũ kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi. Kũrĩa indo itarĩagwo nĩ memenyi. Bwana asifiwe sana. No ithuĩ nĩ twendaga twĩrathimĩrwo mahinda matanathira, tũrĩe na tũnyue, na kũrĩa na kũnyua nĩ kwega, tondũ Kohelethu no akĩarĩtie ũhoro wa kũrĩa na kũnyua. Nĩ atĩ ũngĩ mwega thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai tiga kũrĩa na kũnyua na gwĩkenia. No kũrĩa gũkũ na kũnyua no kũrĩthira, gwĩkenia gũkũ no kũrĩthira. Kĩrĩa gĩtarĩthira, ũtonga ũrĩa ũtarĩthira nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũyũ nĩ ũtonga ũtabuthaga, nĩ ũtonga ũtanungaga, na nĩ ũtonga ũtangĩthenga ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku, tondũ ũgũikara wega gũkũ mũhuro wa riũa na ũgatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ikuũ ici inya tondũ nĩ ciarekererio nake Jeremia nĩ aria ũhoro wacio rĩ, aria ũhoro wa ikuũ ici nĩkĩ? Aria ũhoro wa ikuũ ici cia ruo ũguo nĩkĩ? Ta reke twĩcirie ũhoro wa gĩkuũ gĩa kũrekererio ũrĩo nĩ magui. No warĩirwo, no thakame yake yacũnirwo nĩ magui ma itũũra nĩ mũtumia wa mũthamaki ũrĩkũ? Nĩkĩ gwathiĩte gatagatĩ-inĩ kau? Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwamenya magui marũgamagĩrĩra roho wa ũmaraya? Nĩ andũ aigana makuĩte gĩkuũ kĩ magigi nĩ tondũ wa mĩrimũ ya STD? Mwathani arogocwo. Nĩ andũ aigana makuĩte gĩkuũ kĩ ruo? Ta rekei tũtwarane. Ona tiga nĩ rĩu mũndũ aragiana ona Ngai agathondeka mbeca, agathondeka ndawa, ona arĩa arwaru HIV ũgakora matunguhĩte gũtunguha. Sorry to say, na nĩ iragĩtũma andũ magĩikarange. No gĩkuũ gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ kĩa magui? Nĩ ũrĩ wakira thiĩ ũguo ũgeciria gĩkuũ kĩa magui gĩũkaga nĩ tondũ wa maita merĩ, waganu na kũnũha kĩheo kĩa Ngai. Ũngĩũnũha kĩheo kĩa Ngai, ũnũhe mũitĩrĩrio maguta wa Jehova, ũkuaga ta magui. Bwana asifiwe sana. Ta nĩ ũkarora andũ arĩa makoragwo makĩmũk Ngai wa Isiraeli. Ta rĩu nĩ kwarĩ mũthuri ũmwe Kibaki aingĩra wathani-inĩ, niĩ nĩ buataga history, wagiririe andũ kũhunjia kũrĩa Jibaji Garden. Na nĩ ndirikanaga nĩ ũndũ ngoragwo na ũira naguo. Nĩ twathiaga lunch hour hau Jibaji Garden. Na twathiĩ lunch hour hau nĩ twakĩhoyaga, tũgagĩthoma na tũkahunjĩrio kiugo kĩa Ngai. Na mũtungatĩri ũcio, sorry to say, na nĩguo kũrĩ, akoragwo oimĩte kwa Pastor Pius Muirũ, etagwo Silviano. Agĩũka agĩkuĩrwo indo ciake nĩ kanjũ, na gũgĩtuĩka Nairobi kũrendwo gũkireki, gũtirendwo inegene. Arĩ minister wa environment. Agĩcoka akĩingĩrwo gwa kanjũ, agĩkora chaplain ũrĩa watongoragia gwa kanjũ. Ndĩrakũhe ũhoro wa Kenya tondũ ndirĩ kũndũ ingĩrorio. Wetagwo Reverend Joka. Akĩharasi mũndũ ũcio wa Ngai mũno, nginya ona screen-inĩ TV-inĩ imwe rũgano rũngĩrutwo na rũcokerwo. Ahũthĩrire ciugo ici, so Joka is a man of God. Even me also, I'm a man of God. Joka is a man of God with what? Nĩ ndirikana tũimĩte mahoya-inĩ, ngĩra arĩa twarĩ nayo ũyũ nĩ athira. Etagwo Kalisa Maitha. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa mokire Ngai, akĩmok Ngai, Akuire gĩkuũ gĩtaraerereka. Ngai ndorotagwo tondũ ndorotekaga. Bwana asifiwe sana. Na arĩa me history ya Kenya nyinyi ngwĩciria nĩ mũkũririkana. Nĩ andũ angĩ aingĩ mana mũku Ngai magathengio, no mwaiguire ũngĩ oiga atĩ ona Ngai ndangĩrũgama ndangĩnina ngwatanĩro, na akiuga rĩa mũico mapambano athire kũpambanĩrwo nake kũraihu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ndendaga mũndũ ũronũha kiugo gĩake. Ngai witũ ndendaga mũndũ ũronũha maguta make. Ndũkanonũhe maguta ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkanonũhe maguta ma Ngai. Nĩ ndirikanaga twĩ kũrĩa Kawangware, nĩ ndahunjĩirie andũ a Kawangware Sunday ĩrĩa twakorire gwitũ nĩ kũhinge, na nĩ ma twarĩ na thirĩ no twarĩ tũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera kwĩ hĩndĩ ĩmwe twakire kanitha kũndũ gwĩtagwo Karia. By then ndatungataga na kĩgongona kĩa AIPCA. Tũgĩthiĩ tũgĩtigĩrĩra nĩ twamũra kanitha na nĩ twaka na kanitha nĩ warĩka, na gũgĩtuĩka rĩu rĩ, we mũtungatĩri nĩwe ũrĩũkaga gũkũ. Ngĩkĩgaĩrwo kanitha mwerũ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo andũ nĩ mathekire mũno, onakorwo mathekaga maithori me gũkũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sunday ya mbere ngĩthiĩ ngĩthoma, ngĩkora kanitha wa Ngai nĩ mwega na ngĩũtiga wĩ mwega. Ngĩinũka. Ndakũhe ũhoro wa itũũra rĩa Karia, na arĩa mũikaraga Karia mũigue. Bwana asifiwe sana. Niĩ ngĩinũka o gĩthaa gĩa thaa 7 thaa 8 mathaa marĩa kanitha ĩkiumagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndainũka Sunday, Ngai ndekũminister ũndũ, ngĩoya kabagi gakwa na ngĩthamba, ndorete kanitha, na nĩ haraihu kuma Gathanjĩ, ariũ na arĩ ithe witũ tondũ ndathiaga magũrũ. Kuma haitũ nginya harĩa kanitha warĩ, ngwĩciria nĩ ta kuma ha? Nĩ ta kuma harĩa Mombasa Road Bellevue, harĩa Mombasa Road, harĩa Bellevue, nĩwona harĩa Bellevue Mombasa Road, wambate ũguo ũke ũhĩtũke Nairobi Center ũkinye Kangemi, na no hakorwo rĩngĩ ona hau distance ĩyo ndaheana hihi ĩkorwo ĩ nene hanini kana ĩkorwo ĩiganaine kana ĩkorwo ĩtigĩtie hanini. No mahinda marĩa ndathire ngĩkora kanitha rĩ, ũtharĩtio, ũgacinwo na hagacimbwo. Nderaga andũ a Kawangware ndacokire maita ta mana. Njũkire ũũ, ndagerera haha, kanitha twakĩte haha, ũkawetha hakuhĩ wethe mũhuko. Hĩndĩ ĩyo ũnogete, na nĩ hĩndĩ ya riũa, nĩ rĩrĩa riũa rĩrokaga thinacara. Ona ya nĩ kĩndũ 12 kilomita kana more than, tondũ nĩ wathiaga ũkaigua nĩ wanoga. Bwana asifiwe sana. Ngĩra andũ a kanitha wa Kawangware, thikĩrĩriai, thogora wa wĩra ũyũ nĩ tũrĩhĩte, nĩ tũrĩhĩte. Wona njikarĩire gĩtĩ gĩkĩ nĩ ndĩhĩte thogora wa kuma haha kũingĩra haha kũhunjia. Kwĩ hĩndĩ ndoimaga haha ngathiĩ ng'ongo na ng'ongo. Tũtingĩiganana. Bwana asifiwe sana. Na nĩ haraihu tondũ nĩ warĩkagia kanitha tene kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 7 nĩgetha ũhote kwambata o kahora kahora kahora, ũgakoraga wathiĩ mathaa 4. Na kũu ũrathiĩ kwanyu mũciĩ ndũgũkora gĩa kũrĩa, nĩ waigua? Nĩ wĩyũmie ta njamba. Harĩa ndaingĩrĩire ningĩ ingĩingĩra ngĩkora ai kanitha-rĩ wa Ngai rĩ, niĩ ndĩratigĩte wakwo haha. Na mũthuri ũmwe akĩona nĩ ndangĩkire mũno, agĩũka akĩnjĩra, mwanake, Ngai akũrathime. Ciugo iria ahũthĩrire, akĩnjĩra hoera honoke, na ũhoere haha mũrakĩte kanitha. Nĩwe wandutire rwĩmbo rwĩ thĩiniĩ wa nyĩmbo-inĩ cia kĩroho namba 244, na rũtiriganagĩra, mũthuri ũcio ndariganagĩra meciria-inĩ. Akĩnjĩra nĩ watangĩka ndakũiguĩrĩra tha, nĩ watangĩka ndagĩa na ruo rwa thĩiniĩ na ndona no honokire. Rwĩmbo rũu rugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩwe wanyonire rĩrĩa ndorĩte, agĩthambia na thakame ya gatũrũme, mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga. Bwana asifiwe sana. Rũthiaga ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩona ningĩ nĩ ndacoka rĩa gatatũ, niĩ nĩ kanitha ndĩretha, tondũ ũrarĩ kanitha ona nĩ kũhande nyeni na mĩrĩo nginya mũhu ũkarigwo kamararĩire. Wacinithĩtio nĩ kanitha, nĩ kanitha ũngĩ twariganĩtie hau. We hau ũraririkana nĩ ũramenya nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ wacinithĩtie kanitha hau. Bwana asifiwe sana. Mũthuri ũcio ngĩmũhoera na ruo rũnene mũno na maithori maingĩ, na nĩ ndĩrathekererwo kũrĩa, na rĩu ũmenye niĩ ndĩ nyiki, tondũ na andũ a itũũra rĩu arĩa mokaga kanitha nĩ morĩte, nĩ maguoyohetio makora. Ũguo na ndiarĩ mũndũ ingĩanjĩrĩria gũikĩrĩrio mahiga ũngĩkĩgitĩra. Ngwĩciria nĩ wahunjia makĩoyagĩra bodyguard, no nĩ wega kuoya cia matu-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩhoera mũthuri ũcio handũ hau akĩhonoka. Akĩnjĩra niĩ nderĩte Ngai ngĩkahonoka, ũhonoki ũrĩa wa ma, ndikanaikare ndigacoke waganu-inĩ. Akĩnjĩra korwo nĩ ihoya rĩakwa, tondũ nĩ ndaigua biũ nĩ ndohorwo, na nĩ ndathiĩ kwĩra nyũmba yakwa nĩ ndahonoka, ndikanine ciumia 2 itakuĩte. Ngĩrigwo ĩrĩu na akĩambia kũrehe ũhoro wa gũkua atĩa haha, ithuĩ tũtiahoya. Na mũtungatĩri ũngĩigua nĩ ndahurũka, ũgoka ũthike. Ndahonokera kĩgongo mũhu-inĩ ũyũ nĩguo ndahonokera. Bwana asifiwe sana. Ruo-inĩ rũrũ rwaku ndĩrakwĩra ndathiginĩte, na no menya twekĩraga kĩjaketi kĩnene kĩraihu nĩ ũndũ ndiũĩ nĩkĩ, no nginya ngũngĩagĩkĩrire kĩjaketi gĩkaihũga nginya gũkũ moko, tondũ nĩ ũrarigwo nĩ naku. No nĩ ũrona andũ magĩthiũrũrũka ũguo, ũkona andũ magĩthiũrũrũka ũguo. Nĩguo anjĩrire kanitha nĩ ũracinirwo na ndũgatangĩke na ndũkaigue thĩna wa ngoro yaku ti mũcine, na nĩ ũgũtungata Ngai. Ũrahingĩirwo haha karia, ũratungata thĩ ĩno yothe, ũguo tiga kũmaka mwanake. Akĩnjĩra niĩ nĩ ndahonoka na ngũkua gĩkuũ gĩa thayũ. Ĩno yakĩnina ciumia 2 athire agĩkoma, akĩra mũtumia wake rĩu ihinda rĩakwa nĩ ikinyu, ciana ciakwa mũtigwo na thayũ, andũ a itũũra mũtigwo na thayũ, niĩ nĩ ndagĩirwo nĩ mũnyũmbi. Anjĩrĩte ndahonoka no gũthiĩ ngathiĩ. Na agĩkoma na agĩhurũka, na ngĩũka ngĩgĩrwo o gwitũ Gathanjĩ, na ngĩthiĩ ngĩhurũkia mũthuri. No rĩrĩa Twarĩkirie mathiko anake itũra rĩu na mũrĩ aira andũ a Gĩthũngũri na Ikino ndathikanire ngĩnoga tondũ mathiko-inĩ ma mũthuri ũcio nĩ ndahoire ihoya rĩa ruo. Ngiũria Ngai korwo kuma korwo kanitha ũcio uma ho-rĩ, githĩ Sunday ndũngĩkahonokia muoyo ũngĩ? Ũngĩaga kũndĩhĩria nĩkĩ kũrĩ andũ aya? Ngĩhoya ihoya ta rĩrĩa ndĩramũthomithagia ũhoro warĩo rĩa Jeremia. Ũngĩaga kũrũa mbara ĩno atĩa? Ũngĩaga kũrũa mbara ĩno nĩkĩ? Itũra rĩrĩ rĩkamenya rĩ atĩ wĩ Ngai? Ngaigua mũgambo ũranjũria atĩrĩrĩ, njĩke atĩa? Bona korwo nĩ ta rĩu rĩ, Roho Mũtheru wa Ngai no mũingĩ nĩaiyũirwo nĩ tha. Ngiuga ninana we twathikaga anake erĩ erĩ hakuhĩ wiki. Othe arĩa macinire kanitha gũtirĩ ũtũraga. Atumia makiugĩrĩria makĩrĩra nĩ gũkuĩrwo nĩ ciana ciao. Tondũ Ngai ndanyũrũragio ariũ na arĩ ithe witũ. Ũngĩ arathiĩ akagũtha mũtĩ na baithikiri agakua. Ng'ania rĩ aragũthire mũtĩ na baithikiri arakua. Ng'ania rĩ maroiga marakuana na baithikiri maraharũka na haka mũharũko gaka kariũki harĩ ũguo sentani maraharagana marathira. Ũrĩa ũngĩ nake rĩ aragũthirwo nĩ ngari Nairobi. Ũrĩa ũngĩ nake rĩ ararathĩirwo banga-inĩ. Icio ikuũ ciothe nĩguo ciokire hau ũguo ndagweta. Na ngathiĩ ngamathika na ngamera rwĩmbo no rũrũ. Ngai nĩwe wanyonire rĩrĩa ndorĩte, agĩthambia na thakame agatũrũme. Mwathani wakwa ũnjoe ndũire ndĩraga, nĩ mathĩna magũkũthi na magerio. Bwana asifiwe sana. Nĩ rũgano rũkoragwo na ruo mũno. Nginya ona ndoririe Ngai rĩu mwathani rĩ, mĩaka ĩno ndĩnayo rĩ, tondũ anga ndarĩ na 24 years by then, ti mĩnyinyi mũno gũkorwo ngĩgerera maũndũ-inĩ maya. Ruo rũrũ nĩ ngũtorio ũhonokio-inĩ. Kwanja ndirikanaga ndoririe Ngai atĩ na rĩu niĩ Ngai nĩwonaga ta ngagĩa na mũciĩ, tondũ wa maũndũ marĩa ũrona ũkona kĩũndũ kĩnene gĩgekĩka ũkahĩtũka. Gũtirĩ wakuire gĩkuũ gĩa thayũ. Kwanja nĩ ndirikanaga ũmwe agũthirwo iteke nĩ ng'ombe agĩkama. Ikuũ bani, ikuũ nĩ ikuũ ici Ngai angĩcirekereria ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nderaga andũ a Kawangware tigai kũmaka. Rĩu nĩ tũkũranĩte, nĩ Ngai ũtũrutĩte, ona wekwo ũrĩa wekwo ũkoiga nĩ thengiũ Ngai. Ngumo na ũgoci igũcokerere. Nĩgetha ũkinye level-inĩ ĩyo rĩ, wage gwĩtana ciugo ndũrũ ndũrũ rĩ, onawe ũkĩrutĩtwo. Onawe akĩrĩ kũrutwo ũrutĩtwo. Akĩrĩ gũthomithio ũthomithĩtio. Koreciria no o ũguo. Kaĩ ũreciria gwa kwambwo kwa Jesu mũtharaba-inĩ kwarĩ kũhũthũ. Agĩcoka arĩkia koiga mohere. Tamaka nginya Judas ũrĩa wamũkunyanĩire, nginya Pilato na Herode na nĩguo mũnyũrũrĩtie. Ate aya rĩ mohere matiũĩ ũrĩa mareka. Koreciria level ĩyo nĩ ĩrĩkũ ũhonokio-inĩ? Bwana asifiwe sana. Korwo mũrũ wa Ngai arĩirie mũtharaba-inĩ akiuga aninĩra aya rĩ, atĩ niĩ ndigũkua ndĩ nyiki ngũthiĩ nao rĩ, kaĩ ũreciria hangĩ arĩ andũ? Bwana asifiwe sana. No mũgambo nĩ mũgambo mũhoreru, mohere matiũĩ ũrĩa mareka. Mohere. Hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ thakame aroira. Hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ thũmbĩ ya mĩigua ĩkĩrĩtwo. Hĩndĩ ĩyo mũndũ athecetwo itimũ rĩa mbaru akoiga mohere matiũĩ ũrĩa mareka. Korathaka na ruo rũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩmenyerere gĩkuũ gĩkĩ gĩa kũninwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kuorota wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa gũthatia na gũthahia wĩra wa Ngai. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua nĩ akĩigue. Na ũhoro ũyũ wĩgũcokerwo mũno mabuku-inĩ marĩa tũrathoma. Bwana asifiwe sana. Wĩgũcokerwo mũno. Nĩ ndirikanaga nginya mũtungatĩri ũrĩa wacinithirie kanitha ũcio okire kũnjetha gwitũ mũciĩ, kĩnjĩra njohera tondũ no niĩ ndigarĩte ngurubu-inĩ ya andũ arĩa tũrarĩ nao, no niĩ ndigarĩte na niĩ ndigũkuĩra Kenya. Ndiũĩ kana arĩ Mũtizeti kana arĩ Mũganda, agĩcoka kwao. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanyũrũragio. Nĩkĩo maandĩko maroiga niĩ na niĩ ngakĩmathĩrĩria mũthiro ariũ na arĩ ithe witũ, kwaya gũkorwo nĩ ithuĩ tũrenina nĩ tondũ wa kuorota wĩra wa Ngai, kwaya gũkorwo nĩ ithuĩ tũregera ngero nĩ tondũ wa kuorota the anointed one. Ko tũraririkana gatagatĩ-inĩ ka mbara nditũ, na haha ũthikĩrĩrie, gatagatĩ-inĩ ka mbara nditũ ya Daudi na Saũlũ, ĩnũĩ gũtirĩ mũndũ wagereire ruo-inĩ rũnene akĩingĩra thingira-inĩ wa iregi ta mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Tiga nĩ kwendwo nĩ Ngai rĩ, ndangĩathamakire korwo nĩ Saũlũ woragio. Nginya andũ makanoga meciria, nginya andũ makanoga matũ kũigua ũhoro wa Saũlũ, nginya Ngai we mwenyewe akanoga na agakũma ithe wa kĩroho akamwĩra ũgũtũra ũcayagĩra Saũlũ nginya rĩ, na niĩ ndũramenya nĩ ndĩmũtuĩte na ngamũrega akoima kanua-inĩ gakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, no ihinda rĩake rĩa gũkua rĩakinya, ũrĩa wamumanirie ecirĩtie gũthiĩ gũkenererwo nĩ Daudi tondũ maguta ma Ngai ti ma kũgera na ngero. Akĩmwĩra niĩ ndĩramũkora hau, niĩ niĩ ndekũngia na akũgie rĩngĩ. Akĩmũria woraga mũitĩrĩrio maguta wa Jehova, na nĩwe ũramũteng'eria. Onawe korwo nĩwe githĩ ti gũkena ũngĩake nĩ uge ĩ nĩeka wega tondũ ndanagĩkuĩra moko-inĩ makwa. Ndũgakenio nĩ gĩkuũ kĩa andũ aya marakua ta magui, nĩ maandĩko maroiga ndũgakenio nĩo. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai na kũrĩrĩra Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ nĩ ihinda rĩa mũthiro wa ikuũ ciĩ ruo. Ngai nĩekwĩrekera arĩa marĩ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme, Ngai nĩekwerekera arĩa marĩ ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, Ngai nĩekwerekera arĩa marĩ mawaganu-inĩ ma ũmaraya na ũtharia na ũici na ũtunyani na ũhoi wa mĩhianano, nĩekũmerekera. Ngai nĩatũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ nĩ gĩkũrekererio kĩa andũ arĩa aganu. Rekei ngiumũkanie. Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ ngakĩmathĩrĩria mũthiro wa mĩthemba ĩna. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga, amwe nĩ rũhiũ rwa njora rũkamakora rũragane, na angĩ matarũrangwo nĩ magui, gĩkuũ gĩ thoni ariũ na arĩ ithe witũ, na angĩ maneanwo harĩ nyamũ cia rĩera-inĩ, na wangĩ maneanwo harĩ nyamũ cia gĩthaka imarĩ imanine. No ririkane Amosi nĩarĩtie ũhoro ũyũ. Ti anake anyu, airĩtu anyu, andũ anyu marĩringĩkaga nĩ nyota, magakuĩra njĩra ta nyamũ. Amos nake akiumũkania harĩa ũhoro watigarĩrĩire. Tondũ anake anyu nĩo mararemera Ngai, airĩtu anyu nĩo maragana makagĩra Ngai kĩene. Nĩ ithuĩ tũragana tũkagĩra Ngai kĩene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Rekei twĩtigithũkanie na ikuũ ici ciĩ magigi, twĩtigithũkanie na marakara maya ma Ngai. Marakara maya ma Ngai meĩ mũno, na ndũkae kũmok Ngai, ndũkae kũharaganio hamwe na nyũmba yaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũraiguire o haha Jeremia akĩrwo nginya ndakahikanie kũrĩa Ngai arumanĩte, na ndakagĩe ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ ndericũkagwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Nĩ ũgwati. Magongona marĩa marutĩtwo nginya nĩ atungatĩri arĩa matetĩkĩtie Ngai, nĩ ũndũ atĩ wa kwĩgwatĩra matũũra nĩ ũndũ wa ũtonga wa thĩ, nĩ Ngai marorota. Ihinda nĩ ikinyu, ihinda nĩ ikinyu Ngai eyonanie na Ngai onekane, na Ngai ũnjiguĩrĩre tha. Ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ maku, ona kĩrĩndĩ gĩkĩ andũ aya ti agĩrĩru maitho-inĩ maku, no njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa ũhoti waku, nĩ tondũ wa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndaria mũgambo ũyũ, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai nĩ akũiguĩrĩre tha na akũhotanĩre. Tondũ kwĩna ruo, na andũ aya nĩ kũnyũrũria maranyũrũria Ngai, andũ aya nĩ kũmũk maramũku Ngai. Wĩna ũira wa andũ aigana manorota kĩgongona kĩa Ngai magathira, manokĩrĩra ndungata cia Ngai magathira. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ta njĩra gĩkuũ gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ? Andũ maroragana atĩa na hiũ cia njora? Na nĩ ũĩ kũragana na rũhiũ rwa njora, rekei ndĩmwĩre, ũkoragwo arĩ ũndũ mũhũthũ mũno, tondũ mũranagia ciringi 3 na mũrũ wa nyũkwa. Ciringi 3 mũranagia ciringi 30 mwakombanĩire ciringi 30, andũ makũragia atĩrĩrĩ, hau ũramũragire nĩ tondũ wa ciringi 30, tondũ gĩkuũ kĩa rũhiũ nĩ kĩrekererie. Bwana asifiwe sana. Ũramũragire nĩ tondũ wa mũtumia, ũramũragire nĩ tondũ wa mũndũrũme. Muonete ikuũ ciĩ thoni atĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ci social media-inĩ? Ũyũ anga aroragĩirwo guoko kwa mũhiki ũyũ, ararĩ anga kwa mũhiki ũyũ ũngĩ, anga mũhiki ũyũ nĩ mũtukanu, anga tondũ rũhiũ rwa kũragana nĩ rũrekererie. Tiga maya tũrona rĩ, marĩa tũtarona maigana atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa gĩkuũ kĩa rũhiũ rwa njora, ũrakua mũgũnda, ũgakua mũtumia, ũgakua mwana. Bwana asifiwe sana. Tũgĩthiĩ Gĩthũngũri na John wakwa ũmũthĩ ũyũ ũtarĩ kũraihu, ũmũthĩ ũyũ ũtarĩ kũraihu, tũgerete ũguo barabara ya Kĩrigiti kwambata ũguo, tũgĩthiĩ kũingĩrĩra harĩa barabara ĩingĩrĩte handũ hetagwo Ting'ang'a, twakora niĩ ngwĩciragia nĩ kana kanini hakiri ciakwa, na reke Ngai ekĩrire meciria macio ma nĩ kana thĩinĩ wakwa, tondũ korwo nĩ ndĩciririe nĩ mũtumia wa mũndũ, tokorwo ndingĩrũgamirie ngari. Twakora mutumia ikarite hau akirira. Ona ndarona ngari ikihituka. Maithori mahiũ. Ndona John ni inama na arenda kunjira daddy simama uhudumie. John ni eraga mundu. Daddy si uombee huyu mtu. Ndamurora ndona riu ni anjia kurakara tondu nona ta twahituka. Ndarugama. Ndoima ndathi ndakora mutumia ucio ndakuhe uhoro wa umuthi githaa gia thaa 8:30 guku Kenya. Ndathi ndamuria uhoro waku, anyona ndarahota kuinamuka, ndarahota kuma haria ari ni ruo. Ndakwira maithori maratherũka mwaki. Ndatiga ihenya rĩa kũrĩa ngũthiaga, ndamba ndamũhe ndagĩka cigana ũna o ngĩmwaragĩria ngĩmwaragĩria. Ndera Ngai harũrũkia hinya waku na ũnene waku, tondũ ũyũ nĩ mũndũ ũrabatara ũteithio. Ndamũria ũthomaga kũ tondũ imona kajampaga thukuru. Anjĩra ĩhĩ ndithomaga, gaka nĩ kũheo ndaheirwo nĩ my cousin. Niĩ ona ndiarĩkirie form 4, no ndĩna ciana igĩrĩ, mĩaka 3 mĩaka na nuthu kĩndũ ta kĩu, na ndĩ mũhiku. Nĩkĩ kĩũru? Ngũthiĩte wĩra ndaingatwo nĩ mũthuri wakwa, tondũ ndakora wĩra-inĩ ũcio tũraigĩte nake nĩho arahikanĩirie. Nĩkĩ kĩ haha? To Ngai harĩ ũrĩa kũministagĩra ũhoro wa bagi yake. Bwana asifiwe sana. Ndamwĩra ona atacoketie, ndũgecirie kwĩgera ngero, ndũgecirie kũgera ciana ciaku ngero. Wĩ mũndũ mũnyinyi nĩ tũrakũbatara, onakorwo mũthuri waku ndarakũbatara, ithuĩ andũ a Ngai nĩ tũrabatara muoyo ũyũ. Ciana icio nĩ tũracibatara, na maica maku matirĩ moko-inĩ ma mũndũ, maica maku me moko-inĩ ma Ngai. Andora twaria rĩu na twendana, netikira kũhe rũgano ruothe. Ndamona nĩ tũingĩre harĩa ngari-inĩ tũhoe, twĩre Ngai nĩ thengio tondũ wĩ muoyo, ciana ciaku ci muoyo, wĩ mũgima. Bwana asifiwe sana. Twaingĩra ndera John mũthondekere hau, twaingĩra twambata twamũiga harĩa tũmũigire na twahoya mũno, twera Ngai mũririkane. Na ndamwĩra ndũkambe gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ, ndũkambe gwĩciria ũru, njaria arĩ we rĩu kuma hau, tondũ niĩ wĩra wakwa ũrĩa uma mũritũ nĩ ndaruta. Akiuma rĩ nginya ũkona gĩthithi nĩ gĩathera. Nĩ ciande andũ maraga cia kũrĩrĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Ndorire generation iyo ndona tondũ nĩ mũndũ mũnyinyi. Aya nĩ arĩa marũaga mũciĩ, makoiga maya Ngai nĩ ngũkũraga, maya Ngai njũraga, maya Ngai ngũraga na njũrage ciana. Na rĩu handũ ha kiugo kĩu rĩ, kaba kũgeria kũgitĩra. Aciari mwĩna wĩra, atungatĩri mwĩna wĩra. Na ndaririkana no ngũhetwo rũgano ta rũu rũcinĩ nĩ ndungata ya Ngai Reverend Lecho. Tũkĩaria ũrĩa Ngai amwarĩirie na ũrĩa Ngai amũteithĩtie. Ndamwagithĩ ndũrerirwo. Menyerera ngoro icio. Tondũ nĩ ũhetwo wĩra wa gũcirĩithia. Na niĩ nĩ njĩraga mũtumia wakwa, niĩ ndikorio gũkũhingĩrĩria gũthiĩ ũtungata kũndũ guothe. Ndirĩ handũ ngakũgiria gũtungata Ngai. Na ndirĩ kĩndũ ngakũima ũrabatara gĩa ũtungata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndona hĩ, ningĩ nĩ twagĩa na ciana igĩrĩ. Igereire ruo-inĩ, thĩna-inĩ, maithori-inĩ. Mwana ta ũcio mũirĩtu ta ũcio nĩkĩ gĩkũgiria athiĩ orage ciana ciake? Nĩkĩ gĩkũgiria eyũrage? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ mũirĩtu uma na ruo rũnene, ruo rwa thĩiniĩ. Ndiũĩ kana nĩ ahũrire thimũ, no ndĩmwĩrire ona ahũra thimũ ya kũingĩra andĩke message. Na ndamwĩra nĩ wona kahiga gaka ũikarĩire, nĩ wona kahiga gaka ũikarĩire ũkĩrĩra, gatikũmomorwo na gatikũgũka, gatigũkonyoka, gatikũgwa, tondũ nĩko gagĩakĩte rami ka pavement gaka ũikarĩire. Matukũ matathiĩte mũno tokĩte haha kwĩra Ngai nĩ thengio, tondũ watũmire njiguĩre mũgambo waku haha ndĩna ruo na kĩeha na maithori. Haha noho ũgoka Ngai witũ akũririkanĩte na agakũhotanĩra mũno. Ngai witũ agwĩkĩte maũndũ manene mũno. Ĩno bara ndĩrathama, ona ihiga rĩrĩ gũtirĩ kũndũ rĩgũkorwo rĩthiĩte. Haha haha tũrũgamĩte noho Ngai akũririkanĩra. Bwana asifiwe sana. Na ndwĩthiĩ kũraihu, ndwĩthiũrũrũkia kĩmera ũtonete hinya wa Ngai no torania wa Ngai. Rĩu thĩna rĩ, ta reke hũthĩre kiugo gĩkĩ, ekũroraga gakari akandora akarigwo kando aya, tondũ nĩ gakari gathaka we kandihe ici ka mũthuri mũrata wakwa gatungatĩte, ĩtungatĩte mũno ngari ĩyo. Kando aya mahonokaga. Nĩũĩ kwĩ hĩndĩ tuoĩ ũhonokio nĩ wa thĩni. Mwathani arogocwo. Ndamwĩra nĩ wona ngari ĩno ndagũkua nayo. Ĩno iga namba mũtwe. Ndwĩthiĩ kũraihu ũtacitwarithĩtie. Tiga kũrĩra. Ndũkanjũragĩre twana tũu. Ndũkeyũrage, ithuĩ nĩ tũbatarĩte nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wona shape ici cia ngari ici itiĩkorwo icenjetie. Anjĩra niĩ itakĩũĩ gũtwarithia. Ndamwĩra tiwe rĩu, nĩ roho wa Ngai ũraruta wĩra. Anjũria atĩrĩrĩ, no tũke tũikarage gwaku na ciana citũ? Ndamwĩra gũka nĩ ũgũka. Ndigũkwĩra ũrĩa Kalidei na andũ othe meraga andũ, utakuja. No amba ũthiĩ mũciĩ, wambe warie na mamu wanyu, tondũ eho. Wambe ũhurũke na ũhoere ciana ciaku, ũhũrĩre thimũ rũciũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo we ũkĩrora nĩ ũrona harĩ ũndũ Ngai eka na ũndũ Ngai egwĩka. Ekire tene. O rĩrĩa ndũgamire haha, Ngai harĩ ũndũ ekire. Na ta reke ngwĩre, no ũtheke ũtungata-inĩ tondũ mũndũ no egũkũria atĩ, kaĩ wĩ mũraika wĩkagĩra cati? Kaĩ mũraika ũyũ tarĩ mũraika wĩkagĩra cati? Tondu makiũĩ araika makoragwo na kanjũ. Ũkera Ngai nĩ thengiũ tondu meciria macio nĩ moke. Nĩ amenya nĩ atũmanĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ti gũthiĩ ũgakora mwana ta ũcio akĩrĩra ũgaikia moko wĩ mũtungatĩri ũcio nĩ wana aya rĩ ũyũ nĩ ũrimũ. Waikia moko wĩ mũtungatĩri Saitani akoya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ndakwĩrire nĩ ndatũmirwo nĩ Ngai rĩmwe o haha Runda Estate. Ngĩtũmwo nĩ Ngai rita rĩa mbere ngĩaga kũigua. Ngĩtũmwo nĩ Ngai rita rĩa kerĩ ngĩona ta itakinyĩtie matukũ kana mĩaka ya gũthiĩ Runda Estate. Rĩa gatatũ ngĩrwo gĩkuũ kĩu nĩwe ngũria nĩwe ũgũthira. Ngĩra Ngai nĩ ngũthiĩ na kaĩ ndirĩ na tigiti. Ngĩrwo gĩthirĩ tiga kwĩgwatia tigiti. Hĩndĩ ĩyo by then ndaikaraga Zimmerman. Gĩthirĩ wĩthambe umĩre bara. Ngari ciakwa nĩ nyingĩ kũrũkũ bara ndĩna ngari nyingĩ mũno. Ĩna ngĩthamba na ngiumĩra bara harĩa Roysambu. O ũndũ ndarũgama rĩ ngĩona mũndũ mũhunjia mwathani arogocwo wathi Nairobi. Na mũtumia ũcio twĩ ndũgũ mũno no mũthĩ no ndamenyaga ahonoki ndirĩ ndamwĩra. Twĩ no mũrahunjia Ngai akũrathime we nĩ wambĩrĩirie gũtungata wĩ mũnyinyi. Tũgĩthiĩ tũkĩaragia ngĩmwĩra ngwendaga kumĩra haha Mũthaiga ndikwamba gũkinya Nairobi ĩ ndorete na Kiambu. Oh, okay. Agĩcoka mũko ndũgathĩnĩke mũndũ wa Ngai thiĩ ũkĩnyuaga cai. Ngĩheo kĩa matano. We ndiagĩikirie mũhuko gĩtikaguthwo nĩ makanga ma Kiambu ndacinyitire atĩa ũguo. Tondũ mbeca icio nĩ nyingĩ ũkĩheo nĩ mũndũ rũcinĩ rũu ndaciroraga ũguo kana nĩ ciakwa. Ndaikaraga ũguo tondũ na Kiambu itegũkĩmenyaga gũgĩthiaga nakĩo. Ndagĩka o ĩyo rĩ nyitĩte mbeca ciakwa ũguo rĩ ũrona ũrĩa njikĩtie mũhuko-inĩ ũguo ndiacirutire hau. Andiĩ kĩndũ kĩngĩ ndanyitĩte tondũ nginya ona thimũ ndiakĩrĩ. Ngĩkinya stage ngĩona kĩmũndũ twathomaga nakĩo ĩ nĩgĩatuĩkire we mwanake twetanaga njamba njamba professor nĩ ndĩ haha ũmũthĩ reke ngũkue. Ngĩmwĩra ndakinya haha ndigũkinya Kiambu ndĩrakinya haha Runda ke ngũige hau na ndũkarĩhio nĩ mũndũ ũyũ twathomaga nake. Andũ mathuthagwo marute wĩra wa Ngai. Akĩnjiga ngĩũria Ngai rĩu rĩ tondũ handũ haha he ngĩti rĩ na ndirĩ ndaingĩra rĩ nĩ ngwĩtĩkĩrĩka nĩ ngũhota kũingĩra kũndũ gũkũ. Nderĩtwo nginya ngĩti namba na ngari ũrĩa ĩkuma ũrĩa ĩhana. Ngĩhĩtũka thigari sasa kijana yetu mzuri sana umetutembelea security officers nimemtembelea no ndirenda kũmoria ndirenda njũrie atĩrĩrĩ wathi kwao. To Ngai anjĩrĩte ngakũhe rĩtwa wakinya ngĩti-inĩ ĩyo. Sawa sawa karibu sana. Rĩu confidence nayo nĩ ĩratũma mone mũndũ nĩ aramenya kũrĩa arathiĩ. Ngĩgĩikũrũka wĩ ngĩhũgũraga ũguo. Ngĩkinya ngĩti-inĩ ngĩhĩtũka rĩa mbere ngĩhĩtũka rĩa kerĩ ngĩhĩtũka rĩa mbere ngĩhĩtũka rĩa kerĩ ngĩmenya nĩ haha. No thiĩte ngĩigua ngĩti yagambio ĩkĩhingũka. Ngĩona ngari ĩrĩa nguonetio kĩoneki-inĩ. Ngĩteng'era. Ũhoro waku? Ona ndekũhingũra ũcio mũthuri. Ona ndekũhingũra gĩcicio. Kijuri, what do you want? Unataka nini wewe kijana? Wacha kunisubua. Ngĩmenya mũthuri nĩ ũyũ. We nĩ ũkũnegenanga. Agĩta mũtumia wake. Nĩ athuri arĩa metaga atumia ao rĩtwa rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. We, Wairimu, ũka. Hĩ, mũtumia agĩũka ehithĩte. Nyite. Aria na mũndũ ũyũ. Ũmenye nĩ wĩra ũrĩkũ arenda. No mwĩra gũkũ gũtirĩ wĩra. Tũrakorirwo twandĩka shamba boy ira. Ngĩmwĩra ti wĩra ngwethaga. Ndũmĩtwo kũrĩ we nĩ Ngai. Mũcinga ũyũ wĩ ngari-inĩ ĩno yaku, ndawa-inĩ ici, ndawa ici ũnyitĩte cia gũthiĩ kũnyua wĩyũrage ũtige bamĩrĩ ĩno, Ngai anjĩra ngwĩre ndũgũkua. Oimire kũhũra mũka, nĩ tũthuri tũrĩa tũceke tũũmũ tũirũ tũrũrũ. Maũndũ makwa rĩ tindaga gũkũ ũkĩrutaga na nja. Akĩmwĩra niĩ ndiũĩ mwanake ũyũ. Nake mũtumia wake nĩ andũ arĩa enyihia na nĩ mũthaithi Ngai, na Ngai nĩ amwĩrĩte njeterera nĩ ndĩroka. Akĩmwĩra niĩ ndirĩ ndamuona na ndarĩ ũndũ oĩ. Ona mũtumia ndamenyete kũndũ mũthuri athiĩ kwĩita. Ndamenyete kũndũ akua ndawa cia gũthiĩ kwĩyũraga. Na ndagĩka ĩyo menye nĩ agũthĩtwo rũhiũ nĩ anyitĩrĩire haha we niĩ nĩ ndonire akĩgũthwo. Nĩ ndonire rũhiũ rwa thuri ũrĩa rũhiũkaga. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra tigana na mwarĩ wa ithe witũ. Ndimũĩ, ndũnjũĩ, no Ngai nĩ akũririkanĩte. Hau? Atĩa? Ngai ũrĩkũ? Ngĩmwĩra wa Isiraeli. Ngai mũnene wa ita. Ndũgũkua na wageria kwĩyũraga. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo nĩ mũtumia wake, my dear, cokia ngari thutha ĩ, wambe ũthikĩrĩrie ũrĩa mũndũ ũyũ wa Ngai aroiga. Tene Ngai nĩ atũmanaga. Na ndangĩkorwo nĩ amenya nĩ ũkuĩte mũcinga ũthiĩ ũkeyũrage ũkerathe kũndũ ciana itarĩ. Nĩ ũkuĩte ndawa ũnyue, waga kũnyua nĩ kwĩratha. We. Akĩmwĩra nĩ ũyũ ũmwĩrĩte, akĩmwĩra ndikũmenyaga nĩ ũkuĩte indo cia gũthiĩ gũkua. Ũgũthiĩ gũkua tũtige nau. Mũtumia nake akĩgĩa na ũrũme wa Ngai. Na wanjĩrire hĩndĩ ĩyo, arutire wĩra hĩndĩ ĩyo, ahoyagĩra kĩoro ne gwake. Bwana asifiwe sana. Ngĩtĩkĩrĩka, tũkĩaria, nĩ ndirikanaga Ngai aheire maandĩko ma Jeremia 15 kwanjĩrĩria 19. Atĩ ũngĩhũndũka rĩ, hĩndĩ ĩyo niĩ ona niĩ ndagũcokia harĩ niĩ nĩgetha ũrũgamage mbere yakwa. Ũmũthĩ ũyũ nĩ kũhunjia hunjagia Ngai. Rĩa mũico tũronanire nake, mĩaka ĩyo yothe rĩa mũico tũronanire nake mathiko-inĩ ma maitũ witũ Julia Lucy the late. Twatũnganire ngĩmuona ngĩrwo mũndũ ndamuonete kũ. Na ngĩra Reverend Rachel, nĩ ũiguaga mũndũ ngwĩraga ndatũmirwo kũrĩ we nĩ Ngai nĩ ũyũ. Anyona anyitire mũtwe ũguo. Hĩ, ĩtanjĩra nĩkĩ gĩatũma nyende gũkua. Ngai tokorwo Ngai nĩ arakarire nĩ ũrĩa ndagwĩkire matharau ma nginya ndagwĩtaga shamba boy. Niĩ ndonete mũndũ woka kũũria wĩra tũgatheka ũhoro ũcio ũgacoka ũgagĩthira. Ngai witũ ndanyũrũragio. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanyũrũragio. Na nĩ ndirikanaga mũndũ nderire ahoere nĩ my sister mwĩhaki. Ngĩmwĩra niĩ ndĩ kũndũ ndũmĩtwo nĩ Ngai. Na my sister tondũ nĩ ũrahonokire nyitĩrĩra nginyie riboti ĩyo. Akĩnjĩra thiĩ na Ngai ndakararagio. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanyũrũragio arĩ na rithe witũ. Ũguo ikuũ nyingĩ ironeka nĩ andũ kwaga ciande cia kũrĩrĩra. Ironeka nĩ tondũ wa athĩnjĩri Ngai kwaga kũrũgama ta athĩnjĩri Ngai. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũririkane. Mũthuri ũcio tũtũnganie nake Mũrang'a. Mũrang'a haha Ken, tũthiĩte mathiko ithuerĩ ma mũndũ ũcio. Na tũgatheka mũno. Kiugo kĩrĩa anjĩrire anjĩrire ũi Ngai agũtũrie tondũ twana tũrĩa ndendaga gũtiga ũrĩa mũkũrũ arĩ na tũhĩĩ tũtatũ na tũirĩtu twĩrĩ nginya kairĩtu karĩa karĩ kanini othe nĩ mahikĩte ihiko cia kanitha ndĩretwo guka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Maũndũ macio nĩ monekaga maingĩ na mangĩ ona tũtiaragia, twĩraga Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, rekei twĩtigithũkanie na ikuũ ici ciĩ thoni. Rekei twĩtigithũkanie na ikuũ cia Ngai akĩnyarira akĩeheria kĩrĩa kĩmũrakarĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ tũthiĩte wega na twĩ thĩiniĩ wa Jeremia 15 nĩ reference ya kũguũrĩrio cigana kamũraini ga kaigana. Na twerwo atĩrĩrĩ, nĩ tũrathomete thĩiniĩ wa Zekaria 6 kwambĩrĩria 1, na no tũrathomete thĩiniĩ wa ibuku rĩngĩ thĩiniĩ wa Zekaria. Na maũndũ maya mothe nĩmo matũma twarie maũndũ maingĩ ma gũtũma tũhingũke maitho, gũtũma tũhingũke meciria, na gũtũma tũmenye Ngai witũ nĩ aragia. Ngai nĩ aragia cioneki-inĩ. Ngai ũrĩa hunjagia niĩ nĩ aragia cioneki-inĩ na akaria iroto-inĩ. Rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo aringaringaga andũ matũ, akamekĩra ũhoro, akamahe ũhoro. Thĩinĩ wa Ayubu 33 mũraini wa 14 atĩ amũkwaria Mũrungu nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Ngai ũyũ nĩ akoragwo aheanĩte onyo. Ariũ na arĩ ithe witũ, inyuĩ mwĩ magongona-inĩ ma ũhoi wa mĩhianano, Ngai nĩ amwerekeire. No ũrĩa ũkũgarũrũka na igue mũgambo wa Ngai, ũrĩa ũkũigua mũgambo wa ũrĩa ũrĩ hinya agarũrũke na oimbũre na kanua oige Jesũ nĩ mwathani, nĩ ekũhonoka. Gĩkuũ-inĩ gĩkĩ kĩhana kĩa magui, gĩkuũ-inĩ gĩkĩ gĩa kũninwo na hiũ cia njora, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Gĩkuũ-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ ekũmũthara athuri aya atumia aya. Inyuĩ mũnyarirĩte atumia anyu no ũhoi wa mĩhianano, no ũhoro wa kwarahũra maroho na ngomi na magongona matarathira ma njohi cia mĩratina na maũndũ marĩa mangĩ. Igũrũ nĩ rĩmwerekeire na nĩ inyuĩ rĩrũthĩrĩirie. Ihinda nĩ ikinyu rĩa andũ merire, mũtiĩthiũrũrũke imera aingĩ anyu mwaga kwĩrira, na mũtigũkua gĩkuũ gĩa thayũ. Gĩkuũ gĩa thayũ nĩ gĩthengie. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nĩ ta thikĩrĩria ũrĩa maandĩko moiga, niĩ na niĩ ngakĩmathĩrĩria mũthiro nĩ tondũ wa kũhoya ngai cia mĩhianano wa mĩthemba ĩna. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. No ũyũ oiga nĩ oiga, ndacenjagia kana akagarũrũka. Ndokagĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na ũtheru tondũ nĩ Ngai. Johana wa kũguũrĩria akĩnyitwo guoko agĩcerio igũrũ nĩ mũraika, akĩonio igongona rĩtariĩ ta rĩthĩnjĩtwo, gatũrũme gakahana ta gathĩnjĩtwo, no nĩ gathĩnje. Akĩona nĩ kũragwo ngĩkuhĩrĩria guoko-inĩ kwa Ngai kuoya ibuku. Na rĩrĩa ibuku rĩu rĩokire guoko-inĩ kwa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya, Kiugo kĩa Ngai kiugaga rwĩmbo rũgĩcenjia rwa ciũmbe inya iria i muoyo na athuri arĩa 24 makiuga we nĩ wagĩrĩire we, makĩina rwĩmbo ruotoria na rwĩmbo rwerũ. Ũyũ tũraria ũhoro wake e muoyo, na ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ athiĩ kaburi-inĩ ndathire gũkoma, no Iburahĩmu athiĩ kaburi-inĩ arĩ o toro etereire gũcira kwa andũ arĩa akuũ, kũriũka kwa andũ arĩa akuũ. Andũ acio angĩ othe mathiĩ kaburi-inĩ mathire gũkoma metereire iriũkĩro-inĩ rĩa cira, no ũyũ athiĩ kaburi athire wĩra tondũ aikũrũkire kwa ngoma agĩtia Caitani bungũro rehe. Andũ aya nĩo mohete stress-inĩ mĩaka mĩingĩ, andũ aya nĩo mohete mĩrimũ-inĩ mĩaka mĩingĩ, andũ aya nĩo mohete mathĩna-inĩ mĩaka mĩingĩ. Cabirĩ niĩ ndĩ nacio tũkĩhingũrĩrwo no tũtiretaũkwo. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ngai witũ arokũririkana na ndirikane, na Ngai witũ andoranĩrie na agũtoranĩrie. Rekei tweherere ikuũ ici, nĩ tũkũninwo nĩ ũyũ mwene ũhoti twaikara waganu-inĩ, nĩ tũgũkua ikuũ ciĩ magigi. Ngai tũtigithũkanie nacio, tigithũkania athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona niĩ ndigithũkanie na ikuũ ici ciĩ magigi. Ngai tũtigithũkanie na ikuũ ici. Kwa Ahab kwarĩrirwo mũthenya barigici, thakame ya mũka itĩkĩte hau nja na ĩgaconwo nĩ magui, o ũrĩa kiugo gĩaku kĩoigĩte, tondũ ndwĩhĩngĩcaga, tondũ ndwĩhĩngĩcaga na ndũragio kĩũria nĩ mũndũ. Ũguo nĩ tũĩ wĩ Ngai, nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya, nĩ tũĩ nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku, nĩ tũĩ wĩ mũtorania. Atĩ ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Niĩ ona gũtirĩ kiugo kĩnjĩkĩraga kĩeha ta gĩkĩ, atĩ ũguo rĩ nĩguo Jehova ekuuga. Haiya, na araria ũhoro wa mũthiro, araria ũhoro wa ikuũ inya, na maandĩko makoiga wega kuma kanua-inĩ ka mũnabii ahoreire, ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Nĩwe woiga mwene ũhoti, nĩwe woiga mwene riri. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, ona harĩa mehia manyu matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, ũngĩtĩkĩra kũhũgũkĩra Ngai ũguo ekũmatheria matuĩke o ta ira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguana. Iyũrwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, iyũrwo nĩ thayũ wa Ngai mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Garũrũkĩra Ngai ũyũ, ndwĩkua nĩ ũgũtũũra muoyo wetĩkia Jesu nĩ mwathani. Tiga gwĩtĩkĩra gũkua gĩkuũ gĩkĩ, ikuũ ici inya wĩtigithũkanie nacio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime, na Ngai witũ amũtũrie, na Ngai witũ amũhe wega wake. Tiga kuorota kĩrĩa Ngai witũ ambararĩtie, tiga kũruma kĩrĩa Ngai witũ arathimĩte, tondũ aya nĩ anabii a mathara Jeremia aragia ũhoro wao, arĩa matarathaga matarũmithĩtie kĩndũ magego-inĩ mao. Matingĩkwerekeria ũrathi ũtambĩte kũruta sacrifice, ũtambĩte kũruta indo ciaku. Ngai arotũtigithũkania na anabii a mathara, Ngai arotũtigithũkania na divina ciothe, Ngai arotũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, arĩa Paũlũ aririe ũhoro wao akiuga niĩ ũhonokio-inĩ ũndũ ũrĩa wangĩtĩire hinya na ũndũ ũrĩa wandũrĩire na ũndũ ũrĩa wanditũhĩire nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio. Ngai witũ tũteithie, Ngai witũ tũrĩithie, no tũmenyerere, na ndũkaereke twĩkore moko-inĩ maya metuaga ariũ na arĩ ithe witũ na tio. Ngoro ciao ikuĩte ũrũrũ wa kũũraga, nĩ gũthugundĩra mathugundagĩra Jehova ũũru ũrĩa Nehemia aroiga. Ti kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa ũthugundagĩra Jehova ũũru. We ũrathugundĩra Jehova ũũru, Menyerera gĩkuũ gĩaku gĩtikahane ikuũ ici inya, gĩkuũ kĩa magui, gĩa kũrengangwo na hiũ, gĩa kũrĩo nĩ nyamũ, gĩa kũringĩkĩra na kũu barabara nĩ nyota. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ a Ithe witũ, twĩtigithũkanĩtie na ũru wothe wa Caitani na tũgetigithũkania na ikuũ ciothe cia ndaimono. Ngai ndũgatũnine, nĩ tũgũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thayũ na ũtugi ũgĩe igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku, wĩhokeku wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩaku, na kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie na kĩndongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ no tũrathiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete, no tũrathiĩ na mbere na project ya Kawangware, na ndũkae gũthethũka, ihinda rĩaku nĩ rĩgũkinya. Na rũciũ noguo twĩna mahoya kũrĩa thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44, kũrĩa Reverend Rachel akoragwo, nĩkuo tũgakorwo na kesha. Ngai witũ akũrathime. Nĩ twarĩtie nawe na tũkaiguanĩra nĩ tondũ wa ũtungata wa rũciũ hwaĩ-inĩ. Ngai angĩnjĩtĩkĩria tũkorwo tũtekũnyitanĩra nawe rũciũ kĩroko, tũkorwo tũgĩcokera sermon, na no nyende korwo no kũhotekeke ĩcokerwo ĩno ya ũmũthĩ rũciũ kĩroko, ona ĩtarĩ edited, ĩcokerwo ĩno ya ũmũthĩ rũciũ kĩroko, ona arĩ mahoya ma hwaĩ-inĩ. Maproducer nĩ mekũmenya ũrĩa megwĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Tũkonana rũciũ hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44. Nĩ tũgakorwo kuo, ndungata ya Ngai nĩ ĩgakorwo kuo, Reverend Rachel nĩ ĩgakorwo kuo, na andũ arĩa angĩ othe Ngai atwĩhokeire. Na Ngai aritũhie rũgendo rwa thũ cia wĩra wake, Ngai aritũhie rũgendo rwa thũ citũ, Ngai aritũhie rũgendo rwa andũ arĩa mokaga gwĩtũma, ndaimono iria ciĩtũmaga na iria itũmagwo. Ngai aritũhie ng'endo cia andũ aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩũĩ kwĩ maroho metũmaga, kwĩ maroho matũmagwo. Twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma Caitani, na tũgatigithũkania kĩgongona gĩkĩ na maroho mothe ma Caitani, maroho ma irumi, maroho ma kũnyarara, maroho ma kuorota, maroho ma kũira, maroho ma kũmena, maroho ma gũthũkia. Twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona maroho ma mwĩtĩo nĩ twĩtigithũkanĩtie namo. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Wĩ hau na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, uga thutha wakwa: Jehova Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, tũhonokie. Honokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Andĩka marĩtwa mao ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, matũrie wega-inĩ waku, matũrie kiugo-inĩ gĩaku. Ngai maririkane no mahotanĩre. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie maũndũ mothe marĩa me thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai. Ngai aromũtungata, Ngai aromũrĩithia, Ngai aromũririkana. Mũgĩe na ũtukũ wĩna thayũ na ũtukũ wĩna gĩkeno, na mũrathimwo nĩ Ngai. Kwanyu nĩ ũĩ nĩ thaa cigana, o ithaa-inĩ rĩrĩ ndarekereria kĩrathimo kĩrogũkinyĩrĩra. Ũrotwarana na Ngai na ũtwarane na riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Twĩtigithũkanĩtie na mĩtino yothe ya ndaimono, tũgetigithũkania na mathĩna mothe ma Caitani, na ithuĩ Ngai nĩ tũgũgwathĩkĩra. Tũtikwenda gũkua ikuũ ici inya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikĩheo rwĩmbo rwa kuma nĩgetha tũkiume kahora, tuonane rũciũ hwaĩ-inĩ kesha, tondũ rũciũ rũcinĩ ndikaingĩra, hwaĩ-inĩ ĩgakorwo arĩ repeat. God bless you. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo wa Ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ngai wewe Ngai mwĩoneri wĩonagĩra mwĩoeri wĩoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra kiugo gĩaku nĩ kĩroiga moko maku we ti monju maitho matirĩ na njereri wĩonagĩra no kĩyoera ũgethurĩra ndungata ũkamĩtheria na ũkamĩamũra ũkamĩhokera ũtungata Ngai wewe mwĩoneri Ngai wewe Ngai mwĩoneri wĩonagĩra mwĩoeri wĩoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra Ngai wewe Ngai mwĩoneri wĩonagĩra mwĩoeri wĩoyagĩra mwĩrereri wĩreragĩra gĩkena igakinyanĩra Ngai wewe mwĩoneri weyoneire Jeremaya atanaingĩra nda ya nyina wamũĩ na ũkamũthura. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata.